wakorererwo gekatia ni marakara mangai o ithe wa ciana cia ngoriai na tumia adigwa watuirio hinyiriirie atumia aria ndigwa na ciana iria itari na maithe mao ugaciunanga moko tigana na hau hangi guku ni Mitamboini ya Nikio Kiigaga live ngwira guku turutaga wira wa kugathiriria Ngai to tumuonaga na njira nene atumite tukorwo twi muoyo agatumona tucemanite na maundu manene no atugitagira atumaga tuhune ayaga aria hutu irio aria arwaru akamahonia aria miturire yawe hanite te ngithuka agoka akamithondeka omothe ndina mugeni wa gitio muno murata wakwa tumbite nake kundu kunene muno na nituceranitie nake nginya tukona na muthenya wa umuthi anjiri no nginya oke Mitamboini ya Nikio Kiigaga by the way Morgan mitambo no itu itagwo kinyakire itina Nikio Kiigaga okay karibu sana thank you thimo ni umiwi thimo yo kinyakire itina ndi ndaigua Nikio Kiigaga ndaigua nawe no we mugi original eni na ndiraigua thimo ya kinyakire itina Nikio Kiigaga hau haitira ni ho taramenya hau haitira ni ho taramenya riu ndikugutariria wega ngwire gikinyakire itina ni ati akimanicaga tugithi kurikia na wa mbere no nyambe gucokeria ngatho ngwire ni wega tondu mwikwe ugire atiriri o ucio ugite kinyakire itina Nikio Kiigaga augire mundu ni etikaga mwito no ni aregaga uria angithi kwirwo unaweza itwa na mtu ukubali kwenda lakini ukishafika huko ndivyo wewe ndio utachukua hatua ya hivyo venye ananiambia nitakubali. So one thing na kupigia saruti kwa heshima yako tumetoka mbali na tumekuwa tukitafutana umekuwa busy nimekuwa busy kidogo wewe ndio busy kabisa wewe busy twahuranira thimu urajira anytime ndagubatara ngwite na niweka wega muno nitukoretwo twi na channel ino ya Nikio Kiigaga na actually ona tutikoretwo ati tukiaria maundu maritu kana manene no nituroka ha tukariria youths kana kuria tumite thini wa industry no itu we ni maundu ni makoretwo me maritu muno ugakoraga ringi ni tugereire maundu maingi tukigeria guthondeka maisha no ugakoraga ringi muturire no wathuka na nikoretwo ngicaria andu ta inyui nigetha tugoka tukahota kwariria muyuthi ingienda wambe uge ritwa riaku wona woga maritwa maku ri na kuria worire na kuria uturaga hau hange ni gukuonira tugwika karibu sana thengi muno yes ndiurite nikio muranyona nikio turaguona jitagwo Angel Waruinge kana nyawira wa Waruinge na Waruinge ti muthuri ni baba witu iria muthuri bado wewe utari na mutumia we nona Morgan haha na nona uria Morgan akoragwo sawa nginya smile yo ni uramiona wa Waruinge Morgan wa Waruinge yes Morgan is stage name ya stage name yes twithaka kuria Tahidi yes na ni twakiumire ku ni momire ku but ni ritwa ri ndehire maundu mega niguo muno yes na magemoru na mutiagaga hiyo ni kawaida binadamu mutiagaga mwambato baba itu anjirire atiriri mundurume kamiri ambataga no nginya ambate karima na kinya hari iguru ri kwi ndi ukoraga ni araringire thi ningi akagea na experience ya kwambata mwiroreri witu ni Morgan kuringana na ritwa uria tumuwe acoka uga etagwo nyawira wa Waruinge na turutu na Morgan guku ungenda kwaraniria na Morgan no nginya tutigire namba ciake cia thimu makiria ukimuragia kuri urire na thaa ici ri Morgan ri no nyende gukuria ciuria cigana ona kuringana na mathaa maku kana kuringana na mathaa maitu worire ku ogo ndogo ndiurite ni utakoze ukitari yani kuringana na riri kuringana na mwiroreri witu toruo uga ati Tahidi hairu andu ni mambire gucenjia magithicha no ingi yes contract yako ni athirire na Tahidi hai okay after so many years na giuge it gave me a very amazing platform yes and yajakire as a person it like a build career yakwa na ke exposure gige endorsements gige maforiri mageta do okoro Miss Morgan and I'm here to Miss Morgan actually nikio tinya wira weta tinya wira deta Miss Morgan nima thini wa shugo wari hau kafederi uga atiriri
thini wa wira uyu ri ni tucemanitie na maundu mega na tugacemania na maundu moru na no wagweta maundu mega maigana ona wauga atiriri ritwa riu Miss Morgan ri ni rakuheire platform na no kiona nginya twi haha ona ni ngoragwo ngirariria andu ngamera maundu maria moru ndanagerera unajua tushapatana na ma challenges sana maingi muno kwa industry yetu ni marito utari na character yes nginya mundu akona ringi toteciragia no we ni uramenya ngoro-ini yaku kana aria murutaga nao wira ni moe challenges iria mugeragira maundu maya moru hihi no utugwetere maigana ona yes kirania kia gire yes dear I was not ready sikuwa nimefundishwa yes ugiuga atia fame how to handle fame yes nwanyita social life ukamenya your private life ni other to society kaundu kanini ukororetwo ugo wakorwo we easy target yes so gituka easy target onogeka kindu so simple no toko twi nayo na ndo ni majajire kitambo exactly neta ithua kulino tuonago tuthianiti nawe faro kaigwa ina mukulino na muhiki na nginya mundu ucio ndaramenya atiriri kana Morgan ahikitio ni my brother kana Morgan ni my sister kana ni colleague it is true yes watu kwa very easy targeted yes na by the time marandika undu waku kana kugore marenda they have exaggerated already no anyita ruwa koro ora affect a big circle yes nega ku affect we personally we mwenyewe yes yeah orore wa mani ucio na kaingi ni wonaga nginya ringi andu aria matwihire tutacemanite na maundu maria moru ri ukoraga ringi no maratuhura nema tau ni tuhuragwo haha mitambo-ini ukaigwa ati mukurino ucio ndiramuonire kenywa njoi mukurino otoguo igwa ngikwira mukurino ucio turamuonire na muhiki makiuma rojini na ringi ni mucemanio turauma rojini no anyita nduri ringi tarugo ko turiri tutigikoragwo na nyumba cia gukoma no nyumba cia gukoma no gutuikagira micemanio yes na no tugicutagira videos mwirereri uyu witu ri tondu orore wa mani atiriri no wateithiria andu aingi na iritu aingi a hindi o waturaga Tahidi hai na aria mangienda kiheo ta kiu giaku wanyita ni kuri mundu urugamaga nyumba akanjia ku act tawe wanyita heka iritu gako getagwo Monica nikendete Tahidi hai muno na rira wanjirie kwaga ri ni wonaga ni maranote unaona wana note ukonaga atiriri mundu urendete Tahidi hai aga Morgan ri gicunji kia 20 ri ni kiehera kiaria mareroragira it's true andu na makuhete contract iyo ri ni manotaga ni hagire change ni manotaga na makejaria alafu ri thinere ndare naguo ri dear social media for the longest time social media drokire kuingira during the covid time 2020 and ni woda realize honestly diamenyaga fan base yakwa yes because kwa do they really reached out and ono hida deka Miss Morgan ri tado tware very misunderstood as a program tado even parliament meda kuban kifidi kiu because mona gata to influence the youth in a negative way kigo kia twekire ri we decided to go to the grassroots mono marginalized areas tukiambia guthie mashukuru high schools to motivate the youth tumere tuthomete ithue niguo tiwira twagete acha this is no it's a gift from God ne guy kuma kwi guy exactly it's God was given you tikothi ya gwate cia makanika kana gutuma ni kiheo exactly na all mundu wothe every human being tuga akwaciaritwo to be great in their own power in their own passion so ona haria ndathomete na all that stuff acting was my passion nwanyita that is what God gave in me and instilled in me and put in me kio getha ka Miss Morgan ndamekaga out of niwe and tutihana ine ucio mutumio tarona remo ndarora epidigona guy ni no ru guy yes to ni kiheo tadu ni kiheo na wathie out of society no akora andu marauka nginya magakwira nini kwanga mbaya na wewe
can't you just compromise na hawa watoto unajua ukaigwa honestly ndatuka that believable that ginya mwetikia ginya we moyo ka kwitikia ni na rugurie ri waciarirwo ku acarirwo gicagi etagwo Gathanga kwanyu niwe mukuru asa mwaciaritwo mũrĩigana tarĩu gwitũ twarĩ 12 magakua na bado tutionire tarĩ ndu twatigirwo anana 12 gwitũ twarĩ 12 rĩu tũgĩtigwo anana na tutionire ta twategetũka tondũ rĩu rĩ andũ anana mũgĩtigĩirwo rĩ ithe ndona mũrĩ aingĩ kwanyu mũrĩigana tũrĩ atatũ mũrĩ atatũ my brother Kamau nanie na Ciro witũ na Ciro wanyu Ngai aromarathima na meke maũndũ mega ao moci matũraku Ndio ndo cio twamonaga nao nao ni heka ndegi etagwo atia kande no yari njeru yari matu manene OJ mathire ku OJ mari okuo Omoshi ntwaragia OJ ntwaragia OJ for me nita my small brother na Omoshi is like my big brother I know that ona ndije yako muthomera na Kilunda yo group yote no ipindi kia Tharaka na uguo ri watu walienda you know na mwagire gwiciria atia gakurufu kau ka master macio riko mwagire gwiciria atia murehage kaundu inyui enyewe tondu reke ngone muri anene bururi wa Kenya tiga guthaka thank you you guys nyinyi ni watu wakubwa sana really? Moga ni utage kihutha moga ni utage kiuma taha nginya taharia utacemanĩtie na mundu rakora ruke ici igiri uri yage to be sincere no wega tondu kiu ni kirathimo to uguo uga ni kothi ya Ngai it's true yes. it's true niki mwagire wathire atia no menya industry no itore ne seasonal ni seasonal it's very seasonal no nyita how nema nikigwa musicians mokaga then they disappear wanaenda because others are coming so in the same industry in acting no nyita so you just make the glory when you're there. Kiigaga. Forgive my Kikuyu is not the best. Yeah, I know. Drageria. Rageria na no tokwiruma rurimi. Kwaja hare ugire wa ruingi thi. He nyonire tokwiruma rurimi. Ruingi. Hindi okugaga wa ruingi. Ati hindira wi hau ngururi. Yes. You have to make hay then. Yes. Industry ni ukana magerio maingi. Tado tutikoro well prepared ugo dakwira how to deal with fame anyita afu bia rimo no sikosi nyingi muno ni ciokaga cie nyingi tondu ni ciokaga kwaria ma ni ciokaga na ndukia guikara wega kiu ungiaga humility na mbeca ni cigiukire ukora ugadwe na muthuri niki na nduri mucongi mundu aria wega haha riu mitambo-ini tondu inyu na inyu arume mugaga indo iria njega ni iriene itici itire mumenye tha ici ona moga ni ehera mundu agacoke kuhurira thimu anjirage ciathire cia ikurukire niki muthuri ha ungikara uguo niki we anduri mucongi rimwe ni kwenda ani gwe muthaka man ni thayo ni kwaja kuhindi ndakuona Tahidi hayoka dekanono my wife eciritie ati ni Tahidi ha irangenia hindi ogwetereire ukeni uria ngwirireirie maundu ma Ngai nĩ mega mũno ati ũmũthĩ ũyũ nĩwe wĩ mĩtambo-inĩ ya Nikio Kiigaga ciana wĩna cigana one daughter 10 years no ndĩreciria ũndũ ũngĩ yani you have just one child yeah niki miaka 10 nĩ mwana ũcio kwĩ handũ hegũkinya rĩu ciana ciĩkaga ũguo tondu tukirona aciari he stage ikinyaga riu gakoraga mwaragia riu man to man akuria mami niki wakinjiarire ndi wiki haha ambirie tene kana ugakoraga atiriri mwana ucio ni ahika we aciara ciana ta 4 we witagwo cucu ni ciana 4 na witagwo mami ni mwana umwe thina niki na ndu gikinyite stage itagwo ya ndu tondu mwagano ni kuheo mwana ti kwagana mogani riu ucio first born ri wari mwaganu ukimuciara asa we ciara kihi ngukurathira haha riu mitambo-ini no ya Nikio Kiigaga mwiroreri witu Ngai ahe mogani kwaja amuhe igiri cia matha acokia amuhe githuri kiho kiega kina hinya githuri gitego thikumugia githuri gikumuiga uguo kimuigite riu ri aikarite I mean mundu gwitwo mogani mundu mwiroreri witu ri
tũngĩmũteithia atĩa kũringana na ihinda rĩrĩa tũrĩ na ũrĩa maica makoretwo mahũrĩte mũyuthi kabuti tondũ youth maica nĩ macenjetie na njĩra muno boy child. Yes. Ita boy child has been neglected. Yes. Na boy child ninyoteta he has given up. Yes. The boy child. Na ndiramenya niki. Yes. Because especially na wakora ginya in companies, wakora managers, the main manager ni atumia. It is true. Concentration. Ona warora hindi ya kwarena miss schools. They outfaced the boys. The school remained igatuika ya girls. Ya girls. Yes. Nimba tondu na ungithi guku faraici farairu ukoraga atumia ni marekirwo muno nginya mawira-ini. Ndiu kana ni undu wa drugs ni irachangia. A lot. Depression. Arafu as an Africans what I've come to realize metikagia depression ni mundu agire fata. Manita. Na which is not true. Depression is a disease. Na it happens. Afu wakora naturally a man damenyaga how to open up. No gukira. Ndu akaigiriria all that atuka time bomb. Aka give up, yeah. Na ni matondu ni urakora ta riu ona na guku icagi-ini ona to guku icagi-ini nginya guku Nairobi ni urakora arume ingi nginya micii yao ni yaharaganire ni undu wa indo ta drugs. Wakoraga ringi ni mundu ni ari na family no agikora thiini wa undu ucio na ringi ona tikwenda gwake because society ndira demand a lot from the man. It's demanding a lot. No menya nyita ni thaisi. Nithe ndwera na haha ndire na muthuri. Wota gukora kimundu kiahurira thimu tu and my life changes overnight. Weke nikihure thimu nikikireka gitihure thimu angikorwo gikuhura thimu na life yaku change overnight ri. But yours does not happen that way. Ti woro guthiaga. But look at the new generation. Niki the boy child marathira atumia akuru. Tondu atumia aria akuru ni marerire mwana muno. Tio ni mwana cirenda uguo. Wina ma. Marakiuga ati mwana ati atumia akuru maragita girls atumia miaka 55 guthi na iguru nginya 65 ri marakiuga marenda thakame hiu. Tondu they are frustrated now. And they are rich. Aigia kira atumia aria tongu. Yes. Urakora mutumia aretha kimwana agakira we nyandikira mathina maku handu. This is very serious. It's very common. Yes. No gakoraga actually imwana nyingi ni ciurire kundu kuu. Thina ni atumia yakuru kana ni imwana ici. Kana both. It's both. How? Because it takes two to tango. Boy child are feel frustrated and his certificates, his degrees. Ni muthomu. No, a degree with his second upper, with his first honors, wakora adiko wira wa security. Na muretu ena pass arahia wira wa managerial. Wanita? Ndanyita. Yes. Na riu ngurie ri mutumia wa miaka 55 nginya 65 ri na ni mutongu ri thino watu mathia nyite kimwana ri tu business ya ri tondu taru ngirora nginya thimu-ini kwaria mamogani ni urona atumia ni nyu muroka Facebook mundu koga I'm not married mundu ngienda mutumia thikuici muthuri thikuici ladies maroka ku advertise thimu-ini no anyita tita tene uria tungiacemanirie nawe ni ngukuha tuikarite handu thi thikuici mitando gutiratuka ndui ni mundurume ni atumia aria majuhaga mogani ni aingi muno kamera ndimo okay nago wega no anyita kamera ndimo ndira kuona rwimbo rwo kurariri ni sherehe ya nini wametaga ta sherehe ya Yesu kama sherehe ya ciothe ndio adigicime ona disimenya nagia ni urathie nyingi. That was a good song. Yeah, it was a good song. Ruwa ino uguo makwa ukwenda niki ugakora ugageria kumera ndimo kurino makajira tado kukwa ati ni kwata ukaigua ngerakora ndirenda mukurino agakora ndirenda unyandikire mathina maku wanyita mundu ucio agakwira no ende mo meet mukamit tondu mundu ucio ndanathi gukuria na ni arenda gukuona ndiona ringi mundu ungi ni agukuhurira thimu akwire ni arenda twariririe maundu ha mitambo-ini ino ugithi guikara thi ugakora mundu ucio tiguo arathi gukuhe mathina make ndiuka ni uramenya thiku ici na ni njui ni ui tondu horo ucio ndaigua ni urahumenya kidogo ona atumia ingi
Ũragĩkora mũndũ nĩ etha kĩmona ta kĩu aroka gũkwĩra niĩ ndĩrenda ũnjiarĩre ciana na ndiendaga ũteithio kuma kũrĩ we. Yeah. Yes. Aye. Mekuingĩ. Yes, because okay. Then nĩ rĩrĩ hakinya handũ ta mũtumia. Yes. Even me, like the single mother. Yes. I support my daughter. I do what I have to do for her. Yes. No rĩrĩ hakinya handũ na ndukehenia na gwĩra atumia matikehenie. It gets to a certain age. You see now ndina miaka 40. No nyita. Ngutigĩte na 10. 10 years ndakwĩra ũguo. Maheni. Nuona 50. Nuona mwaka ũyũ tũrĩ. Twakinya 18th May. Niguo gukinya miaka 49. Kio tota 50. Nona ngutigĩte na 10. Haya. Kenda. Ikinya handũ as a woman, like I said, the 40. Ni ndakinya 40 this year. Niguo. Thanks God's grace. Amen. Amen. Yes. He's been faithful. Yes. Now, it's not that I can do it by myself. Doing it I can do. My daughter will go to school. I'll dress her. Yes. She'll live in a good home. All right? Oka miss that companionship. Because you also want to develop your head, your mind, yes, and the future. Yes. My daughter is waithera. Imani. Ngai akarathime. Amen. Yes. Ngamutigira muturire mwega. It is true. So, igatuika it's no longer about you. Na rĩu ngũrie rĩ Morgan rĩ tondu wajira mũirĩtu nĩ anenehire nĩguo we rĩu ndakũragia baba wao no ciana inenehaga ugakoraga mwana nĩ athire gwetha ithe reke anenehe akamwetha tondu baba wao nĩ amũkanire tiguo akimukana yeah na rĩu ngũrie rĩ angĩkũria rĩ nĩ ũmwĩraga ithe no tondu gwĩ ciana ciũragia mũndũ nĩ amwe na ndamonio nĩ ũcio yeah it was a big case it was yes na icio cases ta icio citiagaga when was that okay hindi yo riu makesi mau manjirie kugia ma muthuri waku asa wera wambe guthie thiri during corona ri industry no menya twaingi tuko tondu menya if you have to shoot tukoraga undu more than 20 in a set so obviously there was no work that was progressing na I didn't abete kwa ginya depression so I tried to reach out for once after 8 years 9 years and he denied na ni muonanaga na ici ni muonanaga no tutuge atiriri tha ici ni akuhurira thimu akwire ni wanjira witagwo wanjira rĩtwa rĩaku Nyawĩra akwire Nyawĩra wĩku ona ndi Mitamboini ya Nikio Kiigaga reke ndĩkie twaranĩrie akwire tucemanie hana akwire ndoka nigetha tucokanwo tutingicokanwo niki na nĩ no gonenda interest ya mwana anytime tado how digecenjia the end of the day haya ngũria atiriri nĩtuge rĩu nĩrenda mwana ũngĩ na ndĩrenda gũciara na mũndũrũme ũngĩ ndiugĩte ũguo no nĩ kuo ndĩrauga kwa mfano no mũrĩre thumũre ndĩrenda mwana ũngĩ never ever ndũkwenda ndikwenda rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atiriri ciara mwana ũngĩ mbegũ nĩimanagwo Ngai nĩwe ũheanaga ciana no ũmenye atiriri ndũrĩ na thĩna nĩ kũrĩ mũndũ wĩna thĩna nĩ kũrĩ mũndũ ũragia tu aritũhe ona kaba mwana ũcio ahune onekage nĩ agĩaga mahu no we nĩ kũrega he mũndũ mũngĩ mũrata wakwa mwana mũcio etagwo Wang'iu hĩndĩ ĩmwe twĩtaranĩire harĩa Ribarori rĩ mũtumia akahĩtũka na ciana ciake 4 anake na airĩtu 2 Wang'iu akanjia kũrĩra Wang'iu etagwo Wang'iu madamu mũrata wakwa mũno akanjia kũrĩra ngamũria atirĩrĩ twĩtanaga kĩhĩ kĩa maitũ ngĩmũria kĩhĩ kĩa maitũ nĩkĩ kĩrakũrĩria akĩnjia niĩ ndarĩra tondũ rĩrĩ niĩ ndaciarire mwana ũmwe na nĩ akinyire stage ya kwaga gũciaraga na mwana ũcio rĩ ohirwo mĩaka 14 njera rĩu rĩ ngĩmũria na warĩra nĩkĩ akĩnjia ndarĩra tondũ ko ndaciarĩte ciana ta 4 rĩ ingĩrĩ na ciana 3 thaa ici iria cingĩrandeithia kũhang'ĩra mwana ũrĩkũ ũguo rĩ kiugo no kĩu auga ciana nĩ Ngai ũheanaga no ũmenye ona nake heanaga egũka gũgwethera mũthuri agũciarĩte wĩ mũthaka
unaye waje kurio ni arume guku uga ni pe time umenye miaka ni gukinya ta ya wangi wajagie kuriraga ona ciana cia kamburi cibara ngaia gukuhe mwana kindu kiro gwika wirutanirie Wikate. Ugie ciana no me uri gwika ngwire ha mitamboini mogani uciare ciana ithatu mfululizo wina miaka 40 thaa ici ni twike ithabu riu tugiteithagia mwiro ri gwika mathabu mau wina miaka 40 thaa ici thaa ici ungiciara ciana ithatu hamwe ri ukiwa ni uciare ukinye miaka 50 ri magakorwo ithe nduri na muiritu uciare mahe mangi meri na kairitu kamwe tarora ithabu riri mbogani ukiwa ni ukinye miaka 50 ri ciana icio cigakorwo mwena miaka 15 miaka 10 ungi miaka 8 ungi miaka 7 ukiwa ni ukinye miaka 60 kiki kina miaka 20 giki kingi gutiri mundu gakorwo akibounce tawe barabara actually uririaga irio igakinyanda na takwira thaa ici gwitene ukiuma haha thie tondu nje thaa ici wathi kuoya ndege nigetha uthi kuria urathie uthi ukiraga ngai ni ngwenda muthuri na twacemania nake ndege-ini no wathikiriria tondu ngwenda ciana ingi cigana ithatu no wathikiriria tigana macio mukira ciana icio thini wa ritwa ria Jesu amen wathomagira ku shukuru for 9 years Dare Hospital Hill Primary School Eko Parklands Parklands, yes. Yeah, I have very determined parents. They believe in the power of education. After that, na mwana utarathoma. Asa. Ona tinda ndina mami, my grandparents. Yes, from my grandparents. No akuhure uru muno. Aiguite ndurathoma acio ni manduki. Elimu itakukomboa. Yes, because on a Morgan digiagire Morgan no digiathomete and having the command of who I am as a person diakoriro nayo. Neguo. Then after that githie high school githie Giriambu girls. Giriambu. Kirinyaga. Tweragwo Mother Karo, I used to go to this school. Who are you? Where were you? What legacy will you leave? Yeah. I do a lot of motivational talks to high schools. Yes. So I visited Giriambu at some point. Na giona tweketwo Bisa Wall of Fame of the successful. Na gimero now. We used to be told, Mother Karoa used to come to this school. Yes. Who are you? So, Gemoria, who are you? Yes. What legacy are you living in this school? You know, let your name shine. Yes. Yeah. After that, Gevye campus, Gevye Kenya Institute of Mass Communication, Nageka TV production, and that well merged na career na my acting industry. Yes. That's good. Nä weka wega må no nä kwaria å horo å cio wa cukuru tondå ciana nä irathaka må no na cukuru ke mathome wewe na macukuru nä magä te na maå ndå matarä mega nä wakora ciana nä ciaingä rä tie drugs-inä it's exposure ni exposure social media akorwo nä thimå ici nä ikuä te maå ndå ma waganu he kaå ndå ingä da twarie nawe tu o ndagä ka ciganona kaå ndå kanini no gakorwo ke out of topic kidogo tondå maå ndå macio marekwo nä ciana ici citå niä ndä na ciana high school ndä na ciana cirĩkĩtie macukuru na gũkũ social media-inĩ nĩ ũraona ciana ingĩ cirorũra gũkũ cigakora rĩngĩ tuge nĩ ta andũ a nduthi kana rĩngĩ magakora rĩngĩ airĩtu unajua vile watu andũ a nduthi marũgamĩte handũ rĩ ũkona kwĩna ciana ingĩ cirathiĩ na kamera ici rĩngĩ magathiĩ magakũria atĩrĩrĩ rĩngĩ magakora rĩngĩ angĩkorwo nĩ anake a nduthi makamũria atĩrĩrĩ sasa fit reke njuge nĩ thoni ciagĩte na bũrũri ũgathũka ũkaigua mamuria atĩrĩ we rĩ hĩndĩ mwĩna girlfriend yaku rĩ mũgĩka sex rĩ unanyita unapenda tabia gani na nĩ ciana cia cukuru cirorani ũguo maũndũ macio maihũrĩte akorwo nĩ airĩtu rĩrĩa maikara thĩ kana rĩrĩa mũirĩtu arorio unapenda big guy or small guy when you are in bed makia mekuo na tondå ciana ici nä citå mwagani rä na tondå ithuä nä ithuä aciari arä a mekuo rä thaa ici rä tågwä ka atä a na tå ngä ma advice atä a hena mistake nyonete nä tå hete as much what I know mwana also needs respect yes mwana må he gä tä o nake nĩguo as much as you know tene rĩ
So you were didn't you katoga the gukoma because we are scared. You couldn't even be in the same setup. No amwetire. Yes. No hara tukinyete drona nita ciana ni ciruga kiria gikurio kiria gwika kiria gwikira kiria so kiro kigo aga how hard thinye digimenya sorry yani ndauga atiriri ni urona ngethi makore andu matuka-ini makore o makoro mundu wothe. Now that is in the house because rules noma akinyite handu nginya ona tweka politics thaisi the only rules that apply thaisi are in your house. Nego. Yeah. So if you don't make that standard waku yes if you don't govern your own home you're in hell. Ugukoro kiruta wira waku. Yes. No ohemo na ginyake a chance of expression, a chance of passage, na a chance of growing up. Yes. Ukambira no not that. Yes. Yeah. Ukona mona ri utadu ne karakura ni chigwa au she's 10 jeteke. Yeah, I would want her to be 3 years. Yes. No kora reda ru atekire bikini kamera we. Ti haha. Wow. Ti guku. Ya boreki. Wona wathina na kuu ni ukeatha. Nituge kwina Miss Morgan yungina na kuria uraneneha. Kana riu ni arenda gutuka Miss Morgan ni tiari. Na no ende gukinyira. Ni uheanaga namba cia thimu? Ni heanaga. Ni kuri mundu ungienda hi gukumenya makiria ni tura mundu aheana namba cia thimu na uheanite namba cia thimu ni ikoragwo cie njega utaru kigo kira gituma ngurie kiuria kiu ri uhoro wa ciana ri ni kuri mundu kuigua uguo waheana advice na no ende gugwita ni getha uthi warire ciana cie nyingi which is good tondu wi muciari na wi muciari wa mutumia na ni njiraga andu kaingi muno ha mitambo-ini angikorwo kwi muciari wa bata thiini wa thi ni nyina wa mundu me mathanjirire guku thi kwaraga riua gutiri mundu ungikwenda na wendo wa ma hatari uhinga ona ti mutumia waku kana muthuri waku no mamu wanyu nema nema mamu wanyu nowe na ni ndetikirie ni gukuagwo me matha ahuruka na ahuruka handu hega tondu muciari wa mundu ni kindu gia bata na mundu gwitwo waithira waku ni ekwenda amenye ni umwendete nioi na tukumahoera Ngai nigetha ciana citu cikuri uria ngoro citu ciiririirie tondu macukuru ni urona ni urakora ku ni kuo waganu wingihire na no ku ciana citu ciri na tutire na cukuru citu ati cia nyumba ati ni tukumathomithia nigetha moke magire namba yaku ya thimu ni 07 21 818 818 666 yes uga na Gikuyu Kifugo mugwanja igiri Kifugo imwe inyanya ithathatu iyo ni namba ya Miss Morgan ungenda kumukinyira muhurire thimu iyo ungenda kumuikiria kanyamu andu ani aitu turi anyu ithu twi ciana cianyu ni nyu mwatuciarire ithu ni ithuanyu ithu ni ithu twanyu gwiciarira kana tiguo uikaraga ku mucie ndenda twethe muthuri haha ti ati ni itheru ndina rio haha uikaraga ku ego kure uikaraga enyu athuri aria mutari na atumia mu ni Miss Morgan haha na mundu ni ihiga mundu ni muthakani ndakora tiga ni kihonokani ona we ingiakuhuriria o haha ingiakuhuriria o haha mitambo-ini namba ya mitambo ya Nikio Kiigaga ni 0723 023 684 show ino itu tukiraga ni yauka kwaraniria mundu na mundu uri ungi maundu-ini maria mahinyagiriria mundu na ngwiraga thiini wa mitambo ino itu tukaga gukenia ngoro tuna make fun. No, it's good. We are really. I like it because don't a hypocrite. Ado marora ado manakire ba mageciria tiriri. Tiri uyo ginya da ana prota botum. Oh my. Niĩ ngwĩraga kĩremba gĩkĩ ndingĩruta no ndinio mwĩto to gĩtingĩoho magũrũ na tigĩkorogere to ndigĩthambaga nakĩo no athikĩrĩ na ndĩ mũhonoku ndikĩrĩ mũndũ ivo nĩ tũwaine nawe mũno makĩria na nĩkĩo ndikoragwo ndĩ mũndũ mũũru na ndĩ mũthuri na bamĩrĩ na ciana 4 no na ndikwenda kuga iria ciũĩkaine
Nguga ndĩ mũthuri na ndĩna family na ndĩna ciana inya. Arabu rĩ mwĩroreri witũ rĩ twandĩkĩre ga comment kega hau nĩ ũndũ wa Morgan. No twandĩkĩre nĩ mũgeni ũrĩkũ ũngĩ ũngĩenda tũke nake haha. Na we tũkuona ũmoci atĩa? Tũngĩmuona atĩa actually? Okomora thimo thaa ici. Tondũ nake rĩ ni arabatarania muno guka mitambo-ini ino. Juu unajua sisi tumepitia mambo mingi nani Morgan konge ukweli tugerire maundu maingi na challenges nyingi no gakoraga ringi andu ni maratumena na andu matige ku judge andu tigai ku judge andu tando. Yes, wear those shoes, wear those shoes. Yes, andu nginya maragia oru. Go terere, can we look at your life first? Yes. Are you perfect? Yes. Atire mundu wagaga weaknesses. Gutire mundu perfect. There is nothing like that. Yes. Do imagine you're in the limelight. Yes. Ado the makorore yo. No meroreire. Oh mahada kaka. Yes. He mundu nderi atirire Morgan unjira kana ndirehirie. Kira gitumaga ithuĩ tumenyeke muno ri tondu turi andu social media wi Tahidi hai ni ko ina nyinaga ndi mutangathi uguo ri ithuĩ andu othe ni maratuona ndiramera atiriri ona madagitari ri no ndu matakoragwo media-ini. Exactly. Ona okwe maundu maria mekaga. Oh my god. Agro ni mechanics. Ask me I'll tell. Kuri o maundu maria mekaga. Exactly. Ni kumenyeka matekaga ate. Riu ngauga atiriri sometimes matige gutuhura muno. He muthuri ungi murata wakwa naratumire ni nguo nitha muno ni andu mageretie maisha muno na ni andu make smart ni andu Ngai arathimaga wakoraga this time ringi ni arathire uguo arathukuma milioni ciake 5 na ni mafisiri atiri aracihuthuria gutagiriire irathira wakora ringi ni arathire ni aronire milioni ciake 2 aranjirire atiriri na ndiramuiguira tha muno ndiramwira no kuhatwo kuoya Ngai tondu Ngai no uteithagia mundu aranjirire weti kwenda gwake tondu gutiri mundu everyone has a weakness gutire mundu atagaga weakness yake. The strength I have is my strength also. Where ugeria weka urajikaga hawezi, you cannot. So instead of putting someone down, so raise them. It takes nothing. No dokira kumenya ndo makenagirira hado hedi ya mundu ereka hedi arathie kigo omoshire things went on what that's my brother, that's my big bro. I know. Yes. Nothing you mugienda. Yes. Onake kwenda gwake. Natikwenda gwake. Exactly. To be sincere. Kigo mwete. He's a good soul. I know he's my friend. Na taru umenya taru ri mundu ta umoci ni muthuri. Akire muthuri. Oh tori tangienda maisha. You're the same age. If he's older. He's older. Actually tori arika rimwe. Na ti mundu wendaga maisha make. Almost turned 50 last year. Yes. He is my friend. And natikuga ate ni hagite umoci ungina na hau. Thini wa andu aya maratwirore. They are there. They are just not discovered yet. Yes. Wako wengi. They are there. Turaina Bishop Kuria araugire atiriri hindi ngi twi mitambo-ini arauga atiriri ithuĩ turutanaga nguo tukaruta mundu nguo onekage njaga tumuthekagirira handu ha kumuhumbira. Exactly that. Unaona? Sisi unaona mzungu ni kufurahisha saa hii mahuragira nginya ngui makofi. Exactly. Muthogo augire don't take your dirty laundry into the public. Yes. Don't. Cover it. Yes. Urona muthungu ati tondu muthungu ni aria irio thani igiri kana mwana kanini kararia nginya kameyage kameyage mauga wow good job. Wow, good. Na kamundu kau gegutwarwo kothi iyo ya kuriaga muno gakamea no anyita nigetha ria gukagĩa na macindano ma ciana iraria ikemeaga niko gagaci na ukahura mwatoro ni emerera no riu nguria ri atari guku mwana tuoka gwaku na mwana wakwa aria kamea tarora ona ndaroraga ciana ciake kama kamona wake ararire aramea na wage maguge ate ndakwira arameire mai ma mundu mugima na ni mwana mai make gwithia kilo muna ni mwana ithuĩ ni kuhura tuhuraga ithuĩ ni gutiga tutigaga mundu. Is it true? It's the truth. Wajita muthungu ahuragira mundu makofi. Good job. Yeah, good job. Oh wow, this is very heavy. It's healthy. It's healthy. Mixed grill. Your metabolism is quite good. Good metabolism. Yes, keep it up. Ati na mwana ucio angiaga kumeitha riria meaga ni mari mwitaga na mamutware kwi ndagitari mamwire kwina mathako ma ciana makuria makimeaga na ni ma next month na mwana you see makahurira mwana ucio ruhi no ithuĩ wira witu ni kurutana nguo twandikanage Facebook wathikiriria ati Miss Morgan ati kamburi uria mukurino you see go criticize maundu hating
hating taru nyona gatiriri hari arata kwa makora hara nyama kimai nende kindu cia electronics mundu mwe wao angihitia kawira gake kahane takaracoka thi tondu maisha ni mathiaga uguo unapata kazi imekuja na kwambia wanakaga chini kama wewe ujui wanaambia kila mtu 1 million 1 million 1 million au watu ni zaidi ya 20 unasikia tu umepigwa boom ya 20 million wow una get mundu ngira amenyire thiri ya mundu ucio ri ndungime wow lakini sisi tunapata tu mtu ameenda down kazi yetu ni comment kwani hii kazi yao inafanya I can't work with that person I can't work with that person unapata wengine kwanza ni wa mama tu si nilikwambia watu sijui kazi magire musino kiratumia bisi nima oi serious yes nitwagira mucene muno no wako ni ndire mucene ucio ni njaragia horo kiupa no by the way ni gukoretwo uguo arume ni makoretwo na mucene muno gukiratumia nima gossip has been left to the men because the idol akirio idol raisi turiki gukora Mitamboini ya Nikio Kiigaga Kenya Kireitina Baadhi Kenya Kireitina ni kuga atiriri nigukurite ni gugutariria Kenya Kireitina Nikio Kiigaga si unajua hii Kenya yenye tulikuwa tunaweka uji a god that has buttocks yes unaona na kuna twingine tunakuaga na mucobe twitagwa ngathuti tukona thuti kama haina hiyo buttocks sitaanguka yeah yeah lakini kama iko nayo sinasimama tu yenyewe inajiweka tu vizuri hivyo tu ndivyo maisha iko ni kama venye tulikuwa tunaongea stories za hao watoto wetu home mwana ucio angiaga kurerwo wega uguo wauga ri ndangeiga ndari na njikariro kinya giake gitiri na itina yes foundation okay nukumo muthigithi ndamenya Kenya Kireitina Nikio Kiigaga mitambo no itu itagwo mitambo ya Kenya Kireitina Nikio Kiigaga ngai amurathime muno ni undu wa gutwirorera mwiko mwina support o yothe mungi support mogani nayo ngai ni ekumurathima na mwamwenda hindi ingi mwitie ngwendeire ngoro yo wi ngoro njega muno kairitu thank you na ngai aguturie miaka mingi ogo ina miaka 40 riu ni ngwamba njire ngai akuongerere ngiteo amen wanyita riu wakinyia yo ri ningi tukamwira akuongerere hau hangi amen ngai akurathime god bless you too asanteni sana thank you yeah